Thengio muno nĩ twacokereria twĩna PMG kama Njũgũna wa Ruthi endete muno ngĩmwĩta independent thinker na no akĩgua mawĩra marĩa anakĩruta thirikari-inĩ makoniĩ ũtongoria kũrĩa gwa Kanjũ. Kĩũria kĩmwe kĩega muno gĩoka na gĩoka kuma kũrĩ mũndũ witũ wa kamera na anjũria ũhoro wĩgiĩ iganda iria citagĩrĩra gĩko rũĩ-inĩ. Tũrũngĩrora ona ithĩnjĩro ta icio cindagurĩti thakame ĩyo maraitĩrĩra rũĩ-inĩ nĩ wega ũguo. Kamau niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatiga kũhũrana na mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Tondũ gĩthĩnjĩro kĩu gĩgĩitĩrĩrwo thakame ĩyo gĩthiĩ rũĩ-rĩ nĩ kũrĩ health officer, nĩ kũrĩ nĩ environment officer, nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩthondekwo kũndũ ũrĩitaga thakame ĩyo no konoria. No anyita at one time niĩ nĩ ndathiĩte kwandĩka wa Kanjũ Kiambu twĩna PC Msoga na environmental committee na tũgĩsuggest andũ acio ithĩnjĩro icio ithano ciambatio harĩa mũtitũ igũrũ o mũndũ aheo ĩka cigana ithano o mũndũ wĩna gĩthĩnjĩro akaheo ĩka cigana ithano nĩgetha athondeke kinya kũndũ kwa kũ dispose of thakame na gũthondeka irio cia ng'ombe na kĩ kwani tondũ irio icio cia thakame ĩyo nĩ ĩthondekagwo irio cia ng'ombe irio cia ngui rĩu nĩ kĩndũ waste no nĩ kĩndũ kĩngĩkata kĩngĩhũthĩka na njĩra ĩngĩ. Industrial pollution nĩ controllable. Inspectorate department ya Nairobi it is very strong. Police gũtirĩ nema gũtirĩ mũndũ ũtangĩhingĩrwo anytime nĩ impunity egiragia okorwo ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwara gĩko kĩu no ũtwarire rũĩ inoka hinga thengio ũcio nĩguo wĩra wa supervisor na nĩ ũraigua no marutĩte license ya manyũmba maya makwo na makarĩka na makaheana environmental report macio mothe githĩ twa ungumania ũrĩa koguo ungumania wokire tene gũkũ itũra gũkũ. Haya he mũndũ anjĩra ngũgeithie njuge andũ ta PMG nĩ anini harĩ igana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya waragia ma ĩrĩa yagĩrĩire. Ũyũ nĩ Wambũi arĩ kũrĩa Gĩthũrai. Kama ũgeithia mũtongoria ũcio ciugo cia mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩ iraheire mwĩhoko mũnene mbarĩ ya Kĩmendero mekũmeria tũnyũi. Haya kama mũrega Ruciini tũria PMG ũhoro wa Kariobangi South Sector 6 tondũ kũrĩ taitũ ta ithano nĩ kũrĩ ya 1992 na maabu yao rĩu kuma 92 andũ matirĩ maingĩra ground amwe ũthiaga ũkerwo ũgũre rĩngĩ na ndirona ona kuo ta tũkaheo taitũ Kariobangi wĩka ũndũ wĩga kũu na wakĩrĩ mũnene gũkũ si taitũ icio rĩ o MCA oka akaruta letter of allotment o MCA oka akaruta letter of allotment na arĩa nao maheo rĩ magakaga gũtĩka possession nĩguo Nairobi Kang'ethe ũngĩheo biroti ũmũthĩ roka kũmĩirigana gwaka tondũ yaikara kiumia igĩrĩ mũndũ ngĩndegũka nathondeka marũa na athondeka maũndũ mothe gwa Kanjũ. That problem exists na gũtirĩ kĩndũ difficult ta gũsolve biroti ĩmwe ĩikarĩirwo nĩ andũ atano that araria ma ũndũ ũcio. There is that crisis also there. Haya thengio hena mũndũ etagwo Sami wa Hell's Gate arĩ kũrĩa na Karagita Naivasha. Independent thinker araria ma handshake is working proper despite abunge kũmĩhũthĩra ũru for their own benefit. No tamũria atĩrĩrĩ maoni make ũhoro-inĩ ũyũ wa 2022 matariĩ atĩa gwĩthire kana gũtirĩ thirĩ? 2022 gĩkũyũ gitũ guothe kũrĩa kĩrĩ mũngĩjĩtĩkanĩria tũiguanire kĩndũ kĩmwe tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ ũteti-inĩ wa 2022 gũtirĩ mũndũ ona ũmwe twĩna kĩ onĩo mena thirĩ witũ nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ magoka gũkomba kura matakĩrĩ nacio. Gũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ 26 October Uhuru na Ruto marĩ na 61% kuma Central kamna kuma Jubilee Central Province 11 counties ciarutĩte 61%. Kire mathabu macio rĩ PMG makĩrĩ kuo andũ nĩ registered no rĩa ciavoterwo ciĩkuo thiĩ ũkarore ũmũthĩ no Google thimũ-inĩ ya mũndũ ũrĩa wothe ũkũ challenge a Google rwanyita egũkora 61%. Ndĩrauga atĩa Raila nĩ ũkwenda kura citũ twĩna 61% na ngiuga mũgĩkũyũ rĩ ahiana ng'ombe ya grade mũkamo hutĩtie kĩ ũhutĩtie thĩ rwanyita rĩu mũndũ ũroka gũtũkama rĩ nĩoke na thara nĩoke na brain nĩoke na cumbĩ wa gũcũnwo tũgĩkaga wa gũcũna tũgĩkate
ithuĩrĩ nĩ ndĩrakenire mũno Kengũire Kamau mũthenya ũrĩa andũ deputy president ararĩ gwitũ ngwĩciria Gaicanji ũhoro ũcio woimire gwĩtuĩka nao nĩ mekwenda kũheo gĩtĩ gĩake kĩa deputy president mũrekaga atĩa andũ a Mũrang'a mũraregete kuga ũguo kuma kĩambĩrĩria nĩkĩ cemania ũtukũ mũthenya na ũtukũ mũgĩtie gĩtĩ kĩa deputy president wa bũrũri ũyũ kwĩyaria wĩyarie wĩkĩte wĩyarie gũtirĩ hĩndĩ ona okorwo gĩtumumu kĩenda mũtumia no mũhaka wĩke kaũndũ na wĩke ũguo na wĩrĩithie ũguo nĩgetha wonekane nĩ ũreka atĩa nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria tuge nĩ tũrenda gĩtĩ gĩakĩ andũ a Mũrang'a mũngĩenda gĩtĩ kĩu nĩkĩ andũ a Mũrang'a number 1 mũndũ ũgwĩtwo Kang'etheri nĩwe wehereire mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta gĩtĩ gĩa KCA nĩgetha Kenyatta aheo tigiti wa gũthiĩ Britain agathome na agatete Kang'etheri wako gwitũ Kandara harĩa Ng'araria Kĩbereke Rĩnjikori akorire mũndũ ũgwĩtwo Njiri wa Kariũki wa Njiri ũcio nĩ wa Kĩgumo Kariũki wa Njiri agĩka atĩa akĩmweherera wanyita ehereirwo nĩ andũ arĩa Mũrang'a nĩgetha atĩa nĩgetha ikarire gĩtĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta Uhuru Mũthee Jomo Kenyatta rĩ akora andũ arĩa atene ogi akora mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gikonyo Kiano anyita akora Matiba acoka akora colonial administrator wĩtagwo Mĩcuki DZ nĩgetha thirikari ndagathondeke kuma kwĩ mau or from nowhere ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie thirikari ya Kenya mũkoretwo thirikari-inĩ na tũkoretwo thirikari tũkĩmĩthondeka na nĩ mũgunĩkĩte piũ andũ a Mũrang'a tũthirĩte piũ tũtirĩ twaheo itĩ ithuĩ tiga tũtĩ twa minister hapa na pale rĩ ũthiĩ Kĩrĩnyaga kũu gũkoretwo na chief metagwo atĩa head of a public service akĩrĩ inyuĩ andũ arĩa mwĩna indo mũno Kenya andũ a Mũrang'a nĩ inyuĩ andũ arĩa mwĩna indo nyingĩ mũno Kenya indo irĩkũ biacara nene nĩ cia andũ a Mũrang'a arĩkũ Kang'ethe maheni mau nĩ twendeirio ihinda inene mũno nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinya mũthia tondũ ithuĩ rĩ tũtirĩ twakorwo harĩa matunda ma thirikari marĩ kwĩ andũ metagwo chief secretary Embu kũrĩ andũ a chief secretary Meru wa Mũthaura kũrĩ Nyeri na kũrĩa kũngĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiambu rĩ twa support president erĩ mĩaka maita maya Nyeri tweka ũguo wanyita tondũ nĩ wagweta andũ rĩ na nĩ reke ngũgwetere akuma Mũrang'a Mũrang'a gũtirĩ thirikari yana korwo kwekaga waziri gũkaga minister umete Mũrang'a gũkaga PS umete Mũrang'a ma directors umete Mũrang'a gũtirĩ constituency itoimĩte andũ acio roiga na gũtirĩ Kengũire koguo makoretwo thirikari Kengũire mũndũ wĩtagwo chief secretary nĩ mũnene gũkĩra deputy president Kenyua ena uge thirikari-inĩ gũkĩra Ruto na makoretwo mekuo Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ anene a borithi taguo anene a CID taguo anene othe a thirikari arĩa top arĩa moigaga policy decision gũtirĩ no mori woima Mũrang'a nĩkĩ why ti ũkĩaga gũteta nĩ kwa kugĩrĩria na kuga mbu rĩu rĩ andũ a Mũrang'a nĩ moige mbu haya ta njokia harĩ atĩ Kenyatta nĩ atigĩrwo nĩ athondeka thirikari na andũ a Mũrang'a thirikari yake ya mbere rĩ ndũthikĩrĩrie thirikari yake ya mbere rĩ tũtiagĩkua nayo tũtiakĩeherera Kenyatta itĩ Mũthee Kenyatta haya thirikari yake rĩ Kamotho ndagĩũka akua na Moi wanyita haya kuma Kamotho gũtioka Kibaki twakua na Kibaki hĩndĩ ĩrĩa twageririe kũrehe Matiba witũ rĩ tũkĩregwo nĩ othe twarehe Matiba rĩ twatigirwo tũrĩ ithuika tũkĩrwo kaĩ Mũrang'a mũrĩ ambarĩrĩ kũ mũtuĩke nĩ mũkũrehe president tũkĩeherio tũgĩtuĩka ta Jerusalem nĩ kĩega kĩngiuma Jerusalem ndatharithi nĩ wanyita haya kũroka mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake twakua nake twakua nake rĩa mbere nĩ ithuĩ twarĩ namba 2 registration ya voters thĩinĩ wa Mũrang'a twakua nake rĩu rĩ ningĩ 2022 rĩ twĩrorere o mũbira
mukwenda ati andu Murang'a turahura mubira gikombe gigathie na andu angi aria mekwiroragera ri Kamau ri arararia mubira magakua ki gikombe tutugigo guo ri Nyandarua mekuga atia Nyandarua mekuga atia na Ikuru mekuga atia ketuge atiriri Kamau Nairobi mekuga thikiriria githe tutiare 11 counties acio 61% county icio ni irute andu aya eri ni irute andu aigana eri maform committee yo andu 22 turore structure ya thirikari ri constitutionally ri twina ma governors icio 11 counties ri urore ri governor urio cokete maita meri ni Mwangi wa Iria na mundu gwitwa wa Bora tondu mundu urio gutuika deputy governor wa Republic of Kenya deputy president egukorwo governor na urona wa Iria niwe riu Central Province ri ni aigana twabe dio kiria umeneire wa Iria tiwe ndiroiga na dio nikio mwendeire nwanyita no ni right now the political future of Murang'a people wathi structure ya thirikari president athie Murang'a ri Mwangi wa Iria hau ri ari Muthoni ni wambagiriria kumugeithia haya tareke turikie kwa yacoka ndiroiga atiriri let us respect the political hierarchy iria ikuo haya thengio twamenyita ri tumitwe an organizing debating committee constitution kama unandikundira kwira hangurorete na maitho ni gucenjio na ni gukugia na regional government koguo ni gukugia na governor wa Central Province koguo we Bora ri na mundu gwitwo Mwangi wa Iria ri merane uri umwe guthie hari uri guguka reke turikie na giki gioka ndagika imwe tu PMG urauga governor Mwangi wa Iria kana Peter Kenneth atuike deputy president 2022 na atiriri kai Kenya iri oya Mugikuyu tu aria angiri magatha Mugikuyu ri kana magathana ri aria angi mari thini wa bururi wa Kenya tondu Kenya to Mugikuyu deputy president no ume Western no ime guko kwa Wiper no ume Gicũa-inĩ no ume Rift Valley no ume handu hothe kare Mugikuyu nginya ririkia deputy president wa bururi uyu ri na president ri ni aciare nwanyita kuri marenda giti matari aciare na kuri marenda giti matari me aborted dayumete na kuri me incubator nwanyita Ruto ri ni muciare 2022 president Mwangi wa Iria ri ni muciare 2022 president mundu gwetwa Peter Kenneth ri incubator na ari angi no Mugikuyu kai democracy ari kuga atia it is a negotiated democracy tutiroiga atiriri Ruto akorwo president na deputy wake akorwo ari wa turoiga atiriri ino ni kambuni thirikari ni kambuni na tutikwenda democracy is like that is a sharing ratio akikorwo na ndie ndikopaswo ndu andu baratirira kari o Mugikuyu no Mugikuyu akikorwo no wena kura nyingi what are you going to do about it na president no athurirwo ni kura nyingi thie na wega PMG thank you kama kagetha etago independent thinker PMG kama ujogo na waruthi asante kwaya itu ni yacoka thank you kwaya matoinire praise and worship metagwo Juja PPN kwaya ukai mutoinire na tumenyane na inyo makiria thutha ucio njore gwa githiji me corona Jennifer Karina magitara andu ethi tita guko kumagwo nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi na uria abeca weri na ucine bururi